Ona thengia wa minista wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i kuheana mukana mururu wa kuigata mitu ino, undu uyu uroneka kwaga kuinainia iciaya na kuria riu merutaniirie kunyarira muingi wa guku. Gwatinda hahu nene thukuru-ini wa sekondari wa Oromorani thutha wa aciari kuruturura ciana thukuru-ini uyu makiuga matigwitikira kuona ciana ciao ikigwo gwati-ini. Tutige kuandamana ati ciana itikaume cukuru na wakwa nginya araire kihinga-ini ndanoka cukuru. Makiaria maiyuirwo ni ruo ruingi rwa ngoro wa aikari aya ni matarĩire mĩtangiũko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Ndauma kũu mũgũnda-inĩ kũu mũciĩ, ndauma kuo mũthenya ũyũ ũngĩ ndakorire mabunjĩte nyũmba na makaruta indo, na maruta indo, wona maruta indo mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ngĩcoka ndirakora mabunjĩte nyũmba ĩyo ĩngĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba. Thursday ngiuma kũ nĩ ndatigĩte mũgũnda wakwa wĩna irio ciothe, no ira gũtirarĩ kũhana ta ritinga rĩraikirio, irĩtwo ciothe nĩ ng'ombe. Ũguo ithuĩ tũtirĩ kinya gĩa kũhe ciana na thayũ nĩ wagire. Thirikari itũ ĩrĩ atĩrĩrĩ, tũkũrora kũ kana twĩna haki ya gũikara gũkũ gũkũ nĩ gwitũ tũrĩ kana nĩ kwene. Aikari hamwe na atongoria mwena ũyũ nĩ morotete thirikari makiuga mateta mao matikoretwo makĩoywo na ũritũ, nao aici makombo kũmanyamaria. Tũrenda amani tondũ andũ aya matwagĩire bata, matũragĩire athuri, rĩu manjĩtie gũkoma na ithuĩ nĩ twarega. Kuireke na turatindĩte nake gĩcagi ni akuire atũrĩtwo nda yothe mara menja tũmuonire haha mara mothe menja amekufa bure. Kulindwa kwa wamama wa Laikipia, kulindwa kwa watoto wa Laikipia, kulindwa kwa wanaume wa Laikipia sio favor, ni lazima, ni haki. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Mariru augĩte thirikari nene nĩ ĩbatiĩ gũteithia mũingĩ kuona nĩ marũrũnganĩte o kũigana. Enough is enough. There must be an intervention kwa hawa wananchi. Hawa wananchi hawataki kitu ingine, hawataki usaidizi mwingine. Kile wanataka ni security, kwa sababu security sio kama shule. Shule watu wanaweza enda private, lakini security, kazi ya security ni ya serikali peke yao. Oho ningĩ Mariru oigĩte thirikari ĩbatiĩ gũtabania birigiceni ya gũtunya aici aya mĩcinga nĩguo thayũ ũcokererie mwena ũyũ. You as a president, patia watu wa Laikipia usalama. Tuma jeshi hapa wasafishe hii kichaka ya Laikipia Nature Conservancy, baadaye utatuma polisi. Mwena-inĩ wake Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmerĩra kũgacĩrithio kwa ũgitĩri, ĩndĩ thayũ ndũrĩ wagĩa ona mũthenya ona ũmwe. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra kabiũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia rũcinĩ gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy, no kĩũria nĩ hihi ũici ũyũ nĩ ũgũthira. Ũtonga nĩ kĩrathimo, ĩndĩ ũtonga wa mũingĩ wa mwena ũyũ ũhanĩte ta kĩrũmi, rĩu makĩrigwo nĩ nginyagia rĩ magatiga gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oromorani thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.